Thukuru wa muthingi wa Mutonyora niguo thukuru wa thirikari uria wikaga wega muno kaunti-ini ya Nyandarua na uri na makiria ma arutwo 2,000 gatagata kao mari ya grade ya 9 aria marathura mwerekera wa mathomo uria mekuoya makiingira grade ya 10 cukuru-ini cia senior school mwaka ukite mutaratara-ini wa CBE. Alumni kana ciana iria cianathomera cukuru uyu witu wa Mutonyora mangigia na ihinda ria kwiohora na guka thiini wa cukuru uyu witu, ciana citu cikona role models, andu aria mathomeire thukuru uyu na makaga kwĩira na kwaga kuona ta itura riri ta gutari kindu kiega kingiuma kuo, metikira guka makafaindaga time magoka makariria ciana citu na nigetha undu uyu mwega uroneka thiini wa itura riri 20 years down the line nitukawona ni undu ciana citu ni gukorwo ci transformete economy ya itura riri na maundu maingi makoneka maundu mega. Ni mihango ihuritwo njeki-ini ya arutwo a tene ya thukuru ucio aria makoretwo makinyitanira na arutanio hamwe na aciari kuhe arutwo acio motaro maria makumahotithia gutua matua macio. Na nitugukite umuthi guteithĩrĩria tanyiti itemi guteithaniria na aciari na arimu ona arutwo nigetha kirathi giki kinene kia grade 9 makihariria kuingira senior school tukorwo tukimanyitirira. Ni undu ugathiriirio ni aciari a thukuru ucio na njira nene makiuga ni ukwarahura mwihoko wa arutwo makiria aria mathomagira thukuru cia thirikari. Uguo nitukenete ni tondu aya manathomera guku, tondu wa guka kumotivate ciana citu na uhoro wigie kumonereria kana kumomiriria ati njira iria magerete ni njega na gatagati-ini kau ni meguthi na mbere kumateithiriria. Uguo ona ithuĩ ta aciari nitukenete na nituraigua ona ithuĩ gikeno kiu gikinene muno tondu nituona ciana citu ciarikia guthoma ciacoka na thutha ni marihotaga kunyitirira ciana iria ingi. Oho arutwo a tene ni moritio kugia na huthira wa gucokagia mahinya na mucie niguo makagia na mahinda ma gutara arutwo. Tukera aciari ati uhoro uyu wa guthura pathway ya mwana ni uhoro collective ubatie kwariririo nginya mucie nginya thukuru na tuka involve ona nginya clergy na members of the community nigetha mwana ndagekore ni athie pathway iria ingi mu challenge tondu ciana ici ciathoma na ciona wega no guku igacoka nigetha cicenjie matura maya maitu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.